Namba nene ya arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura na maikaraga nja wa bũrũri nĩ manjĩrĩirie gũcoka nĩguo manyite itemi rĩa gũgacuka mĩtĩ, na waru nao arĩa meyandĩkithĩirie nja wa bũrũri manyitĩrĩirie atĩ nĩ meharĩrĩirie kuoha thabarĩ nginyagia ofici-inĩ cia ũbarũthi iria ciamũrĩtwo ta ceceni cia gũikĩria kura nja wa itoka cia Kenya. Ithuĩ othe arĩa meregistrĩte gũkũ gũtũ about 4,000 no diaspora yothe rĩ ĩna kura makiri na makiri, na andũ acio nĩ twarĩtie na wale mekũrĩa diaspora na tũkamonia gacĩra karĩa megwĩka atĩa mekũhũra kura. Ithabu rĩa kura cia arĩa maikaraga nja wa bũrũri rĩkoretwo rĩkĩmererio mata nĩ mĩahũ ĩtiganĩte ya ũteti, tondũ ona angĩkorwo ti nyingĩ cirĩ na ũhoti wa kũimbaimbia gĩkabũ. Investors are waiting like this. As soon as these guys take over, they are here with their entire funds and everything. So that's what I'm talking about, the goodwill. Arĩa manyitaga mbaru mwahũ wa Azimio la Umoja maheanĩte indo cia gũteithia gwĩka kambeini kaunti-inĩ ya Kiambu. Na nĩ maratũma mbeca gũkũ na no marĩcoka gũkũ, koguo maraigire nĩ megũka marute wĩra hamwe na ithuĩ getha tuone baba nĩngĩra. Turauga mũndũ nĩ baba na ma. Rĩu aya marenda Akenya arĩa aingĩ mathome na kwĩhotha kwao na kuoha thabarĩ cia gũkaumĩra gũcuka mĩtĩ, makĩũria mũndũ wothe wĩna kura agetĩkĩra kwĩyumĩria kũnyita itemi rĩrĩ rĩa bata. Tũrenda twethe mũndũ ũngĩ tũtongoria na njĩra ĩna waragania, njĩra tũrĩonaga atĩ maũndũ mothe na mbeca iria tũratũma gũkũ ũguo nĩ cirakinyĩra moko mega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkũnga wa Kariuki.